Thank you so much, my sister Royce Jerry Kimu. Webarwega muno atenie dingiuga ngai wakwa ndodathimete. No nyongerera baba, nyongerera ngai. Webarwega muno rore rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi. Muthenya wa Tuesday the 5th of July 2022. Dingiuga ngai ndodathimete tondu ni ndeire wega na ndarahuka wega. Itare handu harandura nie muthoni. Ndoka nigetha njanjamuke na murata wakwa kona bosi yangu good morning na dingiuga ngai ate ndodathimete ni kuhe murata na muthikiriria wa kameme ninge dingiuga ndodathimete ni kukinyia mundu gwitwo bazu guku gwa kameme dingiuga ngai ndoturathimete ate ni undu wa gutuhe utongoria munene muno mihumu ya muoyo gumonogo cikuriwe ngai. Good morning watu wa mine, muko vipi? Ni muraire smart na mwarahuka wega. Muthoni aka Baby Top, Kehenjo Original, silent listeners, diaspora, what's up? Thank you so much team arahoka ne moto twarithia wega na o team kwigangara magithagathage tuthi tukonenganire irio guo nigetha wigue mucuri maundu magoka wega. Sasa ni ende chonjo pio ni uraire wega ni ndairaga ndatigirira team arahoka ne makirekereria wega nawe woka nigetha munyitane na top tunyitane na top nigetha tuhota riri riu tuthie gutindika mbere no nginya na riu gutire tabarira ndito teno kwanja no ta uria riu thaa ici andu riu ni makamire rucini amwe macoka miringitini riu ta imagine mundu wi gitira-ini na riua kana mbura kana heho riu gitira ndwikirutagwo ona andu aria mathia mabuti mathia muthenya thaa ici riu haha this is the hardest tutindike nyamu na nikio twenake hau nake muthikiriria oha uria wothe areka agatunyitirira ndatonyitana ithuo tukanyitanirira agathikiriria uguo agacimba rimwe agathikiriria uguo agatema itemi handu tunyitanirira nginya mathaa na tukamucokeria ngatho muno na tukira ngai egwatire kiria na meririria magoro yake magakinyanira hindi ciothe uraire atia niende chonjo na koria muthikiriria na honorable Kazungu wigwa mucimu wetako Kazungu Kambi Kazungu Kambi no dike kwa oyara Kazungu Kambi no dike kwa nike kari wakora kwa migunda kundu na kuu niku atwarirwo ndakenjete to ne turahana aragia kingiria makana githweri kana ki something ma oyara Kazungu wataka kusema mimi na kaka Kazungu Kambi leo vile umevaa manze unaka Kazungu Kambi wa mashamba huko ni gishati uguo ge smart akiarega Kazungu riu giketikira atuori ni mundu wendete maisha top atuori turoranira ogita wona ogita na motwe na guys in another level but I love your shirt. Thank you very much. Unakaa mzuri sana. Yes. As normal as usual. Uko wow. Uko wow. It is not as normal todo le mono aragia uru muno. But anyway. Thank you. Niko gimara. Ari ndonire atiriri. Na kira turagimarire o riu ndi miaka eno. Onda guthondeka tondu maundu mau ndiratigire rastia gucoka na thura ndatuire ndiki aja horo ama ko by the way na kogima ndu no korwo na miaka maingi no ndu no gima kuria thuri mahana uguo na ugi na ugi nginya muciarire bathisia na riu twi happy mid year. I am so happy. Thank you. Kwa gwa tongera wega ri mwaka ucio ngioke ugithira ri ugo wa muciarire wahanaga atia gucoka na kuthura 0 out of 10 but this time at least uko 7 uthieta wega muno and I'm so happy for you. Thank you. Fatani ndi guthi gukorwo uguo ndurani stress akoro de okay riu ni unyitete horo ndio kana ndu ni mwaka wa githura no tokorwo wi muhunu na koracia na turetwo twero ya tukwirwo nda kioriire angehanda mahurire meretere kai gutari na campaign kirori ni kiihuru na ni tuthia kirori ni tukagamba wega no thiku 30 na kindu hari ona thiku itigarite ni gukorwo kwina thayo ni tuguthie campaign ni gutuhe githurano kiega ngithogoro atiga maikarite atia kuu no meoni kuu ni kameme ukiragio ni kameme no koreire ndio kana he mundu kuu wina ngui itarahuna kana something
ngui ngikoro ina iraire ikiugereria ukarigwo yanjiri kuhita meici 7 to 6 in the morning kuma na kiundu to kwanyu witongo matupu ni thaa 7:46 jiguire nitokenere mohika ngui cia itura ciothe no kwamba iraga ngoma tupu gucoka na kuria kianda gucoka nginya mwena wa ikamba nitokenere mohiki nitokenere tupo agothira agethi ainerwo mainai andu no manjia kuma mathie kure kwa muhiki urarutwo tuku na mugwanja cio tuku andu magetheca kwa mukou maina wathie ri ngaigua ninge ndathikire ngaigua riri andu ni maingiha erogoro ingiha andu no maroka andu no maroka ukaigua migambo ni aingiha no kuira ni tukanire migambo yathie makaina ndoka ni ndikuma ni kiundu kiu kio thuri na mundu mogi muno yakorogamero thuri waku tondu ona irugoteteirwo tigana irugoteteirwo ni ndakoma tora nginya no uraigua to kuguruka no ndaigua handu ndaigua reke nyume oguo mahori matirahuria ngathie ngahingura murango ngacokia ngacongana ni njikirite nguo ngarukia iratu ngacoka ninge ngaciruta ndona handu haha ri abotiga guthie reke ndutue muthuri ni ui njokire kuhurirwo thimu nyimbo ciathira kindu thaa 11 hau uguo ciathira ndakoma ni ui thinacara na nuthu niguo hurirwo thimu ni wanja hakiri ni gwake ni gwake ri mikora yoka ngai mikora yoka gwake ri tondu mbeca cia radio hindi maroya kumbe hakurainithio ri ni aici marokire moka ri maranjia kuini nigetha kuyene ni muhiki urarutwo urathi na kuu Githumo by the way gocire ona gociragia ni muhiki ukurutagwo tha icio hindi no wanja uraborwo na mwanake wake andu ni marona muhiki rera-ini no wanja uraborwo kuhutanga iyo ona ke kibure nakomaga nakio na kimugutho kiho to ni umuye toro wanja no tamuye anja yo yakomaga wanja no tamuye wanja especially we na kamondo bedroom besa cia kaikaraga na cio guo ni igethire cianyu wanja we ndwanyita besa ici ni cia randirodi noguo no ta citho tondu ariri no nithio turarihaga akiriguo nithio turarihaga no cio reke ngwire mikoro ni miugi muno haya riu ni kumupora yapora ri ikinaga andu magicia kura ni kwa ni umuhiki urathi urarutwo na wangi magoka toguo ngwendaga guthie makahingurirwo murango-ini makaingira makaborwo na makerwo thi na mbere kuina riu hindi no maroka maikaingiraga ri ukaingira ukaborwo inde kuona muhahe uria wi muru no na muhahe irugoteteirwo tutigane nario utatigana irugoteteirwo umuthi honeire ciarera na no ande muthuri moge muno niguo umuthi athuri ingi no umuthi fakote ciaku ai ni irutire wira na ndio mahorera thimu manjira uria guthire ri riu ni ndauga reke no nyambe thina kuo nyone uria kuhana to nginya ngiti ni mekuhingiirwo na nja niguo mikore korwo yathie oh my na ni ndona train ni gukorwo ndi wa mbere haria to ni thomeire uhoro etagwo Falansak ni takuga we FBI no nginya kona Falansak ni kuga atiriri wathie kora no menya ni acio maire ndathie no ni kumenyaga atiriri itathiete ni kumenyaga atiriri ngorora indo ithatu ndimoria atiriri thie na buti na hoya buti ikinya ria mundu ucio haria gukinyite to ni kurathuthuite hanini ikinya reke ni buti cigana menya ni wakabire rike ikinya ngiona wona riri ni ria mwena uriku ikinya ria ndu ni kumenya riri ni kurimenya ucoke to ni mararugire ngima to ndirero marariana ngima na nguku ni mararugire kuona he kumenyeka atiriri ngima ino irarugirwo
eigana atia Ni ngoko. nerarirwo ni andu igana uguo menya atiriri murira wa andu acio ri ni kabira ri kwirira agithemba kiu no ndamenya menya njoke ndimurie atiri maitho mao marahanaga atia ndamna maitho mao uria mahana manje uria mahana ri ni matune kana ongo ni matune ni ngumenya marathura u no giki menya na mweno ri ni nguthiete ndi hariirie na karamu umanyite na karatathi na futi umanyite Joy Forensic Joy Forensic ni wona tugithi gwa thigari ni korwo ngimera atiri andu aya no thie makorwo ni kabira ngania na ngania na ngania na marathura ngania aya matikihingirwo ngeti na nja ngithie kugucia gathigi uguo niguo nyingire kabono kangatheti kana ko haha acereke tutigire borithi wira wao tondu riu no uthie tondu riu taru uguo ni ndathikiriria mahakwa ona no ukorwo wi suspect tondu we for once ndunoima aria wega no ndiraiga hakwa mawoni makwa tondu na ndikire na entitlement ya mawoni makwa uguo tanoima na ti kawaida ri no utuike no uthiganire mutumia uyu na no igwo ni uyu nginya uria komaga ni ti kawaida gwika ate kwaga kuma gacoka ngamenya ki uria mamekomaga urwanyona kuu no ebugi riu handu hawe ohithie ri atiga muhaetane turute wira atiga muhae oya ngatheti ni njoya ngatheti kamundu ka ngutha na gaikare ndumaini haya gakehuria thageti hambe ndio atia andikitwa gatawega baba ni toe na uhote ni toe gamuno no uhote baba ni tukamenya uguo tafadhali menya uria gwika utha kadabra shwa motu immediately yoko tauke shiringi nginenge shiringi 50 kana gucoka na thi Sabina guthaitha rau baba ni toe na uhote baba ni toe na uhote na andu ingine mwe no uhote menya uge kadabra shwa sirore motu gucoka kana gucoka na thi na toe na mawe no uhote immediately abotige siro baba ndeta gucege kana igathia Makai baba no hote baba no hote daddy budamia ndo no hote weka kadabra wabi motu okota koriga ginya 50 bururi hone aya siro na rekoro ndadi ndia gugika uguo ndadi wa shizo agethira thutha ndayo kana hare yenya please Davia imwahota gutire mundu utaharaga nigiona ndacokereria ri mbeca icio ne ngahota kumucokeria mundu kiria angikorwo anengerete kana kagombera nyone kana nguhota guthiururuka at least ngirogeta Davia please ndi handu hega ona guo muranyona president mwaure wa Waihigari guthaitha bururi umuikiririe nari kanyamu athiriri ni andu aria magomeirwo ni ng'aragu tuguteithia kana ni ndurega araiga atia please ni Kenyans please dia Kenyans ne joy ne moe ngai please ndeithia haria mukuhota ni moe ngai tumoe ni moe ngai please ni to ni moe ngai ifuku rauga atiriri ngai ateithagia teithitie Baseria moko negera aria mekuhe mahe ndendaga irimo na icio ingi ne ngamucokeria ibigi ndacokereria negera ningi gutire mundu utaharaga please nena ta president waire wa maura wa maira mahiga ni ngamucokeria aria makenda atere president the NCBA ukoreani ya uteithia waikira gatagate waikira hara gatagate becha chia gwikira wifi mochari ngai wagirairwo ungihota hotirio wake nari kirathi kimwe handu wa mochari more wikira wifi ninge ngweke ngwire atiri gaturi nguririkanie acio me mochari nginya ndimo matiri mararia na Jesu direct ifru mainari wira gavana Kahiga katiriri ngai atiriri Kahiga kireta mochari asa di propaganda becha chao wifi machari masasa wifi machari
ona ngicokanĩria macari ciothe cia gũkũrũa rĩrĩ no hote gwĩka hanongo nĩ kĩrathi kĩmwe kana kĩhakwo rangi kana kĩgũrĩre harimũ coka handũ harĩ gwĩkĩra macari acio makomete rĩ matirĩ nginya na thimũ no nĩ makwĩna wifi mararia na njairũ direct na ngoro ciao bacio no ciake kĩrathi no kwĩna wifi mocarĩ gacuri nĩ ũndũ wa rĩa ndũĩ nĩ kwendaga network ya matu-inĩ gũkĩra ũguo acha kwĩna wifi mocarĩ tathiĩ na thimũ Ngai cindwe no nĩ wathi na thimũ hau nja haya Kai oh no na arauga atĩrĩ tondũ nĩ aramenya ũyũ tũtigũkua tũgũtũra muoyo na arauga atĩ tondũ nĩ amenya atĩ ũrauga nĩ amenya ũguo rĩu waingĩra thĩinĩ rĩ nĩ kwĩna password tathiĩ ũrogame hau nja that's a big joke one yoya Wanjiko nĩ agakĩũkĩrĩria Wanjiko gũtũra mũtondo-inĩ Ciko nĩ agakĩaga kũganda igage na thĩna wa nerves na nĩ kũgandio Ciko he hinya nĩ ngimithũro ya tombo no rĩu Ciko nake rĩ ni Ciko ndĩmwendete mũno no nĩ nyonaga nĩ tũrĩ ka problem no kuona tũgĩcokera mistakes ta icio na nĩ mweri 9 anga mweri 8 nĩ mweri cigana nĩ mweri 9 eni mweri ũkĩte ta igue mweri ũkĩte anyway Ciko kari ũrĩa ũreka na ũgĩ umenye Ciko nĩ arore ũhoro ũcio no ona akĩroraga rĩ no twanjire kũmũhurutĩra tũmwĩre atĩrĩ no tũmũhurutĩire na kamũthĩ ma Ciko itũ no tũkũhurutĩire na kamũthĩ tondũ mena mĩaka 58 experience ya kwendia mĩgũnda